Thengio muno ni ndu guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa relationship ya couples tondũ rĩu gwatuĩkire andũ marahũra na heho ĩtagwo atĩa mbara ya heho kũhahũrana mũciĩ na ũgakora atĩ mĩciĩ ĩno ĩracoka ĩkagĩa na maumĩrĩra tondũ ũguo ĩka affect mũno ũhoro wa parenting na ũgakora ciana ici nĩ iraremwo mũno nĩ gũcope na citagwo atĩa arguments cia aciari ao kana mahĩtania rĩ ciana ici ciaingĩrĩrio rĩ ugakora mwana ucio ni araira ngoro nginya kuhukiriria muciari reke tuthie na mbere wagatu he kaundu kwendete kuongerera ukiongerera kaundu kau ri ni ndenda unjokerie kiuria kia atiriri kana ndenda ugwete kaundu iguru ria urata thiini wa kihiko ni Madam Chief gwenda kweko kaundu agweta ka foundation nyingi tijo nuthi nuria wiho ne base ya foundation ino tondu andu aingi mahikire niki gitumi niki twathi gwaka kihiko foundation yeho no the base ungi ni mwana ageire akirwo ndugacoke guku kou urarutire ihu coka kuo ungi ahikiire kanitha ungi ni maitho ma society ungi ni guthoma athomire akiaga mundu ukumuhikia uria agwiriire ungi ni itheru aringirwo akirwo no nguhikie hikia tukihikania so friendship ni makinya koguo ni gwakwo yakagwo na gikuyu kiugaga mundu akagirwo na miti iria tuite koguo nawe ndukumenyera gucokageria muthuri gwa u expect miti yo wakeirio nayo no ugacokerio tondu kuri andu nao makoro mahana uu we ri ni arenda kwaririo wega no we ndaragia wega kiu uheanaga no kio nawe ukuheo kiinainitio wega nginya gigaitikirira. Thengio muno wagatua njuke kuri Milka Wanjiru wa Ndung'u njurie atiriri we wita mutarani ni twariririe uhoro wa respect kana gitio na uhoro wa kindness thiini wa kihiko maundu mau meri ari uhoro wa maundu meri gitio na wa kindness icio ni indo igiri na ni kuri indo ingi nyingi thiini wa gathanduku gaka ga kihiko tariu Shifo ni ari uhoro wa kwaraniria iyo no another tool tondu korwo mundu wothe no ahote kumenya niki kingituma kihiko giki giakwa gikure ndoiga sorry ni kwagia thayu ndamwira thengio ni kuruga wega ni kwagia thayu ndate ya muthuri wakwa ndingimurugiria kanua mbere ya ciana ni kwagia thayu gaka no gathanduku karia turera na kena indo nyingi muno tondu kihiko gitiakagwo ni undu umwe gitingiakwo tuge ati no tondu ni ndiramwariria are you kind to her we kind kana we na you know kind na gikuyu ni ta kuiguanira tha kana kumuigua ni kuiguanira ni gukua mundu na situation yani ni kuiguanira kumuiguira gathanduku gaka gakorwo kena gitio ati ni urahota kumenya muthuri niwe kiongo kia muci uyu koguo muthuri ti mundu wa gukahetwo horo wa rugirirwo muthuri ti mundu wa gukoretio kai we uma na kuko you know maundu mari uramwariria approach yaku ri uratunga muthuri ucio hana atia ni gathanduku gakoragwo gakuite tundu tuingi muno tondu kwi hindi ya kuhorera kwi hindi ya kwaria na no nyende kwira mundu o wothe ndi wa mbere ati hindi ria ndatua itua ndikwariria muthuri wakwa na ndikuhuthira turu iyo itagwo kwaraniria ri we akiumia ona nie ni ndiraumia tondu hindi iyo ndatua itua ria kumukirira riria ndiramuona na ndararia ngoro yake ni thuku ona nie kiria kuhe no kindu kiruru. Thengio muno Milka ni ukwendete kugweta kaundu maritwa makwa ni Reverend James Njuguna Mwangi guciarirwo Murang'a na gacoka goka guku Juja wira-ini wa utungata kanitha-ini wa Kenya Assemblies of God. Ni uria ingienda kuga ni ati toguo wagatua auga andu memenye kuma hau kwimenya ri ni mekuhota kumenya mekuhota kudeal na bara ciao cia kihikanio atia tondu kihikanio-ini matieima tondu ni maingirire hau no ni ngiuga marore muno kana turore nigetha ona kuria makanitha-ini twikore twina thayu tondu family yagia thayu ona kanitha-ini twina kanitha mwega. Thengio muno nindo hari tore kwa jitagwo Beatrice Wanjiru
ngaciarirwo Murang'a Kamacharia, na ngwendaga kuga atä thä-inä wa kä hiko hena å ndå å mwe å ratå thä nia må no, tondå nä rakora må thuri nä arathå kå ma mbeca ciake, athå kå ma hä ndä ä rä a acinyita nä ciake na akarå ra må no, we nawe ũgacoka ũkerwo atĩ ndũrĩ wĩra ũrutaga kũu mũciĩ, ũgekora wĩna thĩna mũingĩ mũno na ũtũraga kũu gwake ũmũhũragĩra nguo, ũtũraga ũmũreragĩra ciana, no hĩndĩ ĩrĩa anyita mbeca rĩ cigatuĩka cirĩ ciake, we ũgatigwo wĩ mũtumia wa ndigwa, onokorwo ũrĩ o mũhiku. Ũgacoka ihoya rĩakwa nĩ Ngai angĩrwo iguĩra atumia tha, mamenye mawĩra marĩa marutaga marĩa maingĩ matitaragwo nĩ mawĩra. Ngai angĩrwo tũteithia mũthenya ũmwe, okorwo nĩ biacara, Ngai angĩrwo tũhe mabiacara, okorwo nĩ gũtũrathimĩra na mawĩra ma gĩthomo kana mawĩra marĩa mangĩ, Ngai angĩrwo iguĩra atumia tha, tondũ nĩ tũrĩtigwo matawa-inĩ. Wona mũthuri athũkũma na agĩa na mbeca ciake, nĩ ũrĩtigwo hau ũguo wĩ wiki, na wage wa kũrĩrĩra, na ciana ciaku rĩngĩ okorwo wĩna tũnana, ũtigwo natuo hau, we aumĩre na ũtigwo ũguo, ona ũtũrĩte gwake mĩaka mĩingĩ atĩa kana mĩingĩ atĩa. Thengiũ mũno, nĩagweta kaũndũ ga bata mũno. Aria. Thengiũ Wanjirũ, no kĩrĩ ngarana tondũ nani ndĩkĩrĩ Wanjirũ ndaigua nĩ ahutia. He ũndũ ũmwe ngwenda kuga na ngwenda kwanĩrĩra Kenya yothe athuri maigue na manyite. Number 1, mũtumia ũcio wĩna twana nyũmba ũrarera, gũtirĩ ũndũ mũru ta mũthuri kuga ndarĩ wĩra arutaga. Tondũ rĩrĩ tugaga ona mũndũ angĩkua karũgano-inĩ gake, indo icio ciothe ũrathũkũma na mburoti iria ciothe ũragũra, hatirĩ handũ ikapia. Mũtumia ũcio warera, mwana ũcio wareragĩrwo nĩ mũtumia waku, karũgano karĩkĩrĩra, gakoiga watiga ciana icio 8 twerwo na tũcũkũrũ na tũcũcũ na kũrĩa kũngĩ guothe. No mburoti icio hatirĩ handũ ikagwetwo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mũtumia no akorwo ndararĩ na mbia cia kũhota kũgũra ihiga rĩmwe ona kana gũita rori ĩmwe ya mũthanga, no mũtumia ũyũ mũtigaga maru-inĩ nĩgetha wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta ũrathimwo, na mũtumia ũyũ akarũgama nawe, ũgacoka ũkainũka ũhunyũkĩte ta karagita tondũ kiuma gũthũkũma na kagũrũ ke mũhu na keime gatikĩhanaine, agoka akanyita agakĩhũra nguo icio nĩgetha ningĩ rũciũ kahota kumagara na nĩ arugire kamũkimo ka minji nĩgetha gũthũkũma kũu ũgĩe na hinya wa gũthũkũma. Rĩrĩa mũtumia erwo ndarĩ ũndũ ekaga, nyũmba ĩyo nĩgetha ĩrũgame, mũtumia ũcio nĩ arutĩte wĩra na njĩra ya goro mũno. Koguo ndaria ngĩcokia kiugo kĩu nĩgetha njĩre athuri ũyũ nĩ combined, no njage gwĩka ũndũ physical, no twĩ hamwe mũno spiritually, morally twĩ hamwe mũno, na nĩ ndĩragũ-support na njĩra nyingĩ. Ona gũgĩkwĩra wĩ mũthuri wa goro rĩ, ona gũgĩkũhũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ woguo geretie wona mburoti njunja rĩ, gakĩrĩ kaũndũ oro ũguo, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara andũ makĩ-encourage-anaga indo ici nĩ cianyu mũrĩ erĩ na gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, mũrathimĩtwo inyuerĩ. Thengiũ mũno Milka Wanjirũ, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ.